Farodhi TV, wega umagana mushie. 2025 ne mwaka uyoirwo ni cioneki nene, matanya na hinya mwero wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku we ũtarĩ waigithia wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno, na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Ni 50 by 100 in size, ne hutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha ngiri 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana ngiri 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi ngiri 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Good. We, kagwire, tuhunjetie ai? Yes. Kagwire. Wakaona kihunjio rarigwo gũgĩta atĩa? Ona no matwĩre tũgĩte atĩa? I was away. Tari wawe. Ndakwĩra kagwire. Kihunjio kĩa ũmũthĩ nĩ kĩangenia atĩ tũticokaga na thutha. Tũinũke. Tũticokaga na thutha tũthire. Tuthiaga kũgĩra nditi. Tuthiaga kũgĩra nditi. Wekanya na gĩcagi. Tia kuga ndĩraharire. Ndikĩte kũgĩra nditi. Igana tahirwo. No nditi. Nĩ nditi ndagĩra. Urataho pro box. Wokĩra ũkagũra Prado. Yes. Good. Ona ũgĩkendio rĩrĩ ũrĩhe rent. Hĩndĩ ya kũgũra ũngĩ ũkagũra bei maita mana. That is it. Ngombe ĩyo ĩtĩkie. Nĩ rĩrĩ. Ona ũgĩkendio rĩrĩ ũrĩhe rent. Hĩndĩ wengi ũkagũra nyũmba fully furnished. Fully furnished. Oye, kwa kana sibira. Kakana sibira na pua. Hana sibira na pua agĩkokothania. I love that. It's positive thinking. Ũgĩkandipotwo Kenya wagĩrithio nditi. Ndahie ngari ya kahaya. Ndaigua ĩnjega mũno tondũ ndĩ na mathĩna maingĩ ma insurance. Ngarĩa ngiri 3 ngiri 5 kana weekend ngima ngiri 10. Ndakombora 6000 Prado. Ngathiĩ igega ngahũthĩra maguta maingĩ na kĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngomborete ngiri 12 rĩ 6000 2 days. Ngiuma kanitha gwĩ Sunday rĩ gũyũka mũthũngũ. Ndikweta kambuni ĩrĩkũ gũyũka mũthũngũ. Expatriate. Akĩmĩkombora mweri ngiri 300. Ndahũrĩrwo thimũ ndĩ kanitha. Ndakomborete thikũ igĩrĩ ngarĩa ngiri 12. Ndahũrĩrwo ndĩ kanitha, hello. Maita 5 mchungaji. Ngiamba kũheana worship ngiuma nja. Ndiakĩrĩ mũtungatĩri mũnene. Ngiuma nja. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngari inatakikana mari ya nduti ya airport. Gari inatakikana driver wetu anaikujia. Ngimwĩra hapana. We had an agreement. Ngona weekend ngima. Oko ti ũguo ndikũrĩha ũmũthĩ. Akĩnja hapana. Na kurudishia yote mpaka ya jana. Hata si ya leo. Mpaka ya jana narudisha. Hana tutaroete. Mama. Ngĩcia nĩ itherũ rĩ. Tukĩrĩkia service tene. Ngĩthiĩ kuma ndĩ Kahawa West hau Family Bank. Mutumia wakwa ena kana karĩa getagwo Max ge kanini. Ndarũgamirio hau. Nĩ akarika Duaris. Tondũ makĩna tracker. Na ndatigĩte ta kuma haha nginya mũico wa mũgũnda gwakwa mũcinde ka Kahawa West. Ndarũgamirio hau. Ĩyo yarĩ thĩinĩ yarĩ na mũndũ mũthũngũ thĩinĩ. Nĩwe wendete Prado ĩyo. Amĩkombete ngiri 300 mweri mũgima. Nĩ ndanga mĩeri 2. Ndetirio hau manyitire mutumia wakwa kĩroi menja. Makinyita mwana akomete gĩtĩ gĩa thutha kĩrĩa kĩa andũ 7 akakomete gakĩoya kĩnengererio makĩruta pampa ikĩigwo mwena ũngĩ wa barabara hau he thoko ya Kahawa West opposite hau akĩrĩa atĩ ndĩa hope nĩ ũtukũ andũ matirona nĩ mũthenya service thaa 8 kanitha kiumo ciaigirwo harĩa na ndũngĩnegena to nginya mbia warehwo cash no kiuma mũharu ngĩtana ndĩ mũthitange na ndĩ mathitanga ona maguta nĩ manjokeria maguta ngiri 5 cia maguta marorekĩrĩte ngĩreherwo mbia ciothe rĩu kĩona tondũ gũtukaga njoki ĩrĩ Dikete mathaa merĩ rĩ kenjĩtĩkĩre ũndũ ngũmũthitanga ngĩgĩkĩra na negero mbia no gĩconoko kĩrĩa ndaconokire mbere ya andũ arĩa mangocaga arĩa ndĩrarĩ kũrĩ Ngai agũrĩire mũraũ mũraũ manyonire hau kĩgĩro nginya mwana thĩ nĩ tondũ kĩhingĩrwo nyũmba kwĩna fellowship na aciari mekuo kuma hau ruo ndaiguire the following week on a Wednesday September 19th ndathire Ultimate Nairobi
ngĩinũka na ngari yakwa biũ ciĩtagwo indo ciene ici. korwo ndiekirwo ũguo ndingĩrĩ yakwa ndekirwo ũguo ngĩkoma tharau 7 days later ngari na yakwa koguo rĩmwe nĩ twenda kwĩra maruta macio ũgĩcokia thutha ngĩredit wambie edit rĩu kuma rĩthaika ĩyo gũtirĩ mũndũ ũmĩgĩraga kwambia edit nĩyo key ya mũthenya wa ũmũthĩ kana kũrutia edit kũrutia edit Ndeciria ũhoro wa kĩhunjio kĩu baruthi. he kanyamũ ũtarĩ ndaka nĩ kũnengera kanyamũ kahaha nĩgetha rutia edit Mũndũ ndakwamba kwacuma ndaramenya o nginya rĩrĩa nĩ wendete maruta maya onani ta reverse psychology onake ndekũmenya ndarĩ atĩ mũndũ ndakwamba gũtua ndaramenya o nginya rĩrĩa rĩu niĩ nĩngwĩkĩte study rĩu nĩrakora gũikara nawe nĩngwĩkĩte study wega he statement ũngĩrekereria ndĩmĩithurĩrwo na ihenya baruthi. Let me tell you. ikĩrĩ mũgata Ona rĩrĩ ngũcoka harĩ mũndũ ũguo. Ona nginya mbunge ũngĩthiĩ ũndurezete ũrĩa gũtagĩrĩria nginya wĩna jeans rĩ speaker asiumaga ndarĩ arakuona until harĩ rũgamo mũndũ arĩ that issue ya kwamba somebody somewhere is out of order ndakĩte ũkona na kuga sarasi yake ya video na thimũ speaker no onaga no ndangĩaria until ũndũ ũcio tuĩke no majority arie that is it it. speaker again Rĩu rĩ ndingĩaria kwĩyĩtĩria microphone until mũria ici ndirĩ mũnjĩkĩre no gĩthiĩ wega I beg to differ atigire thĩna nĩ tondũ twĩ mũgũnda-inĩ rĩu rĩ reka tũrutie edit kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũcia nĩ mwarĩria andũ aingĩ mũno tondũ no ũkorwo he mũndũ wĩ handũ ũrarĩra mũndũ aigua ethĩ mũno tondũ ũrĩa arekaga kana ũrĩa arabangĩte rĩ tiguo kũraikarire kũracokire na thutha mũhĩnge mũno thaa icio araigua ona no ona nginya akĩandĩkaga message auge niĩ wona ndathiĩ mũmenye nĩ ũndũ wa ũndũ fulani no ndĩna makĩhunjio kĩa ũmũthĩ rĩ mũndũ uma thĩ mũno rĩ kwagĩte gũthiĩ arabangĩte rĩ nĩ mwĩkĩra mũndũ ũmwe ũrĩa kĩrĩ ona mũno atũmĩre mũndũ aramenya wĩ down mwe mũndũ kwandĩkia atĩrĩ he mũndũ haha wandĩkĩirwo na ndiũĩ nũ ng'ania ndĩraigua ndĩ down he kĩo kĩa mwĩhoko he basi ĩmwe no ũkorwo mahe mũndũ waigua kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ matatũ-inĩ tondũ ngari ĩrĩa arakombete yatahĩrwo nĩ hau nĩ auctioneer aingĩra matatũ aigua ta akinya mũico nawe ũramwĩra atĩrĩrĩ atĩ aracoka thutha nĩgetha arutie edit imagine mũndũ deportetwo kuma gaf ndĩrambia kuona akĩambĩrĩrio nditi ya gũthiĩ rũraya nĩkinyagio ngĩra deportirwo kuma gaf nĩgetha thabarĩ ya rũraya ĩtuĩke activated nĩ tondũ he kĩmwe kĩambaga kũ-deactivatwo nĩgetha kĩngĩ kĩ-activatwo ona track kana insurance ũmũthĩ ngari ĩyo yaku ĩngĩthira insurance kana ũmĩendie ũrĩa wagũra ende gwĩkĩra insurance no nginya ũkanje ĩno nĩgetha ĩrĩ ndũgĩkĩra igĩrĩ ndũngĩthiĩ atĩ harakinyĩtie wĩkĩra atĩrĩrĩ baruthi ona thimũ ĩrĩa ũhũthagĩra rĩ hakĩrĩ hingo ĩkinyaga handũ ĩkarega kũruta wĩra wa kwagĩrĩire ona wathiĩ gũthondekerwo kerwo atĩrĩrĩ ambĩ ũhorie ũcoke wakie rĩngĩ no kũrutia edit ona ũngĩhoria ũcoka ũmundie ona computer drivers ciothe ndikaigua ciĩtagwo nĩguo ciaria line yona update the drivers are aligned ona gũthiĩ vacation no kũrutia edit ĩngĩ ya mũtũrĩre tondũ ũkoragwo rĩndĩ wĩ mũthiru nĩ kũributwo ta rĩu nĩ ndaimirwo visa ya gũthiĩ Israel njoke thutha nĩgetha heo yakwa ndathiaga niĩ nĩngũkĩaria mũno itanathiĩ Nyĩrĩ wathiĩte atĩa ndikwaria mũno kũributwo ũguo wambia edit nete kaĩ ndikahunjia na kwandĩke njorobui narĩ korwo mũndũ wothe ndarĩ mũthiru biũ ona ũyũ nĩoĩ otũgĩcemania Maryland ũyũ nĩoĩ nginya na TV nĩngarĩa gũka kinyĩ ndĩ mũkenya hapana warĩ na kĩndũ no kĩndũ kĩu gĩtiragũteithia mũno nginyagia ributwo tũgũthikĩrĩrie wega wigue kane for example rĩ ingĩcoka mwena-inĩ wa mũgũnda rĩ nĩwe barothi nĩgetha tũkambĩrĩria kwenderia andũ arĩa marĩ diaspora mĩgũnda andũ aingĩ nĩ makuĩte ngoro makauga atĩ ndagũrire ngĩtunywo na agĩcoka na thutha akiuga niĩ nĩ ndaigania mĩgũnda ndikagũra hĩndĩ ĩngĩ ndika invest Kenya ndi mũndũ ũngehoka twoka rĩ tũkĩmũribut agĩũkĩra rĩngĩ rĩu nĩwe ũtongoragia arĩa angĩ kũgũra mburo ambĩte agathiĩ na mbere agacokio thutha tũgĩũka tũkĩmũhe ngia ya mbere rĩu atũraga thia agĩraga nditi hatimata gũkua ngoro gwakinya nĩ hau rĩ
no ucemania mundu kwite ngoro murore umwire kiugo kimwe tu nona ngokora agire guthina mbere guo rendaga ngai arenda rutie nditiri ona ni herio ya covid ri he handu ndatwarirwo keheri-ini njokio thutha nyambie nditi na niho twacemanirie na andu acio nao mabatara platform ingihokeka imateithie kwambia nditi ringi yani andu marakua ndagika komathi nigetha mundu wi Kenya ta baruthi atuo kindu ni thogora ariho ni ngai ngwira kaundu kame baruthi wina mundu ta ucio na mujitikie kwaria horo cio ndirarite wiki igiri ndamisa kwaria na ingi okay ikutoke acha ikutindoke thina wa kurutia nditi ri you have to be very careful yes aiko nguthiaga hana guku nyende kurutia nditi ndigaruka na guku ndikandoreta na guku tigera nditi no ndurume ucuka nditi uguo icoka na thutha ngari ngithi kwamba teremwo ndigaruka igacoka na guku ikarutia nditi icoka na ribathi koguo ugicoka ukigera nditi remain focused don't turn back like emotion icoka na thutha remain focused korwa na guku ugacoka ribathi uguo oguo tu waigua kuno aringa mundu ndukarore hihi onogecoka gicagi ndukarore gicagi ikorete Nairobi oko niku urari aiko urari Ruraya Saudi ucoke guku Kenya ndukarore kwa Nyondia ikororete Ruraya ikororete ndukace maico matikarore ororo kuya ndurume arora gokurera kuthi kuringa ungihuka na guku ukuhuruka ikarorete kuri TV ndahingika like baruthi arito gitanora tondu he kiundu etanda kuona ndanda kiure point da Syria tarigo ngihitaine mutumia ri urutie nditi ri wihogore kuona side chick ukihora ni gwathuka wagurire onona kinya mbere oguo remain focused remain focused oguo umurorete tondu ungirora mwena uyu ungi ni wora thutha ri toria atiriri urabia ritio kuona side chick nona kora thutha ri ukwambia kuona ma ex Ora mena side. Ukwambia kurora ma ex. Mwena side chikirike zo side. Oguo. Ita side zo memena. Zo me to ne juicy. Ndo to tugiatiriri kono matura riri. Hende ya mubira muthako. Wa UEFA. Asa no magithaka ri. Hare matura hare aja. Wira wa matura mekaga u. Metaga uguo. Le point yako yuma riri. Kwambia nditi nigetha muiguithanie ri. Mutware vacation umureboot. By the way. Umuhere iko. Kune kwa kwambia nditi kehera guku musimu ara thogora. Ugithiru uhoro ucio wa kihiko ri. No ngwire nturigia na seminar haha. Ngwire ati mutumia nyagiru gukoragwo agitwarwo vacation once per year kamureboot. Yes. Tondu hingo ciothe wona weka uguo. Haria we ndurathia gucoka thi ni gukagira ringi ukambiriria upia ona mukindo na nigetha ukira ringi ni baba gucoka thutha akereguo nona kende ko kamwa kabugima mugithie nake uguo vacation ri agwetagira hane maybe matoteta gwa ringi ndege-ini mwikora vacation uguo no ru kuma January ri mwekinya wa kanana ri ukaigua bia gweta we itha wangania mothe vacation ri ukariniu wikinya we nana ri aweta ibeba kinyari ngihoni oya hende tukaraja ngwena kwa thuka kwagona vacation tikwagona hani vacation haraka tuleleta kwa mami ndio mami ndo thie kana toikare imagine mutumia wetete tiri we morio imagine ate tu morio wa ucio wa muri nyara ukua na njira tarigo tondu rakuona uhana umurwe aja ni kuri morio wa Gen Z ate kana riri ka mutumia yakwa kanji toretirwo ni andu a wira mzai akarete kinya akaigua no gwitira mzai tondu rukamenya mundu uyu ukira renda ni kumagario athiiri akaributwo na by the way uria kwirwo ti nyumba-ini na gikuma titire irio mekire mutu igecenjia ndugubata guita kiria wina kio nona nguo koguo ndurabatara kumuingata nona nguo ici ndunagura umuthi ni wekirite ringi kia giko no tigute wateire wateire harithia ndura kana kuri huraga ikihuru gicoka-ini ngari ino githie ge ndoro nduguraga njeru indo nyingi tuteaga cia giko indo nyingi tuteaga cia giko itibataga repair ibatara cleaning ibatara resetting ibatara rebooting to complete software o reboot ko mutumia wau nu ikara we muthuru uthoma mudi ciake uria ciana wona cia coka thi ukazireboot amaga jungwa nona nyoka na mutigakirwo ni nyoka ndio Ngai nyoka ikitigwe ni yakura pio ni yakura ya ingi na nderu ya ginya na kiria ndumwaitie na nyoka ina ginya nderu ni nguru pio nyoka ina nderu ya ina mukwenju maguru matirahinguka tori ahurito hindi ya bara nyoka iyo ndari horo wa nyoka
Nĩwamenya nĩkĩ nyoka cini ciko nyingĩ. Nyoka yakinya hau ikaigua atĩ nĩ gwathũka. Kĩrĩa ĩkaga ithiaga mũthanga-inĩ ũrĩa mũhiũ wa werũ. Ikeyumbĩka ĩkerigitha ĩkeyumbĩka. Ĩkarugwo nĩ mũthanga ta keki baking. Yarugwo rĩ ngothi ĩkarekania na mwĩrĩ. Ĩkiuma hau ĩkeyohora. Ĩgaslither out. Ihana ta KDT. Igatiga ngothi ĩrĩa hau. Ihana KDT. Kana kajenzi. Nyoka ĩgĩcomoka hau ona ĩrarĩ na thirĩ waku ndũngĩmĩtia. Tondũ amĩatara yo. Kwĩ hĩndĩ ũhotaga kwehera tu. Ndũhotaga kũragwo. Reboot. Rĩu rĩ kiugo nĩkĩo kĩu. Ũhoro nĩguo ũcio. Na we ũrathikĩrĩria. O we nĩ ũĩ nĩho bataire kwambia nditi. Tutirarega bana kuama. Tutirarega bana tunywo. Tutirarega be mũritũhĩre. Tutirarega bana hũthĩrwo. Tutirarega bana iwo. Wana konwo ambia nditi. O ũguo taraingata mũtumia arathiĩ vacation. O nawe wana konwo. Tigotigwo gũtiga kũgũra kĩndũ kĩu gĩatũmirio konwo. Lani no wekire wrong. Nĩ nditi. Nĩ nditi okwo. And you keep focused. Kũrĩa wathiaga no kũkorora. Ambia nditi rĩngĩ. Good. Na ndeci ya ndũgwe konanio. Tondũ ngagamba kanĩ ũguo rĩ. Ũcio no wangaiti wakwa. Aya rĩkũrutia nditi. Ndĩracokete kidogo no nĩ sawa. Aya. Tu ha seminar andũ Ngai. O tũkĩhunjagia. Bata tũlibatara rĩmwe rĩrĩ. Tuige kĩhunjio kando. Tuke seminar. Real life. Tũrĩa ta tũrĩ Waje wewe ũhoro wa ground rĩ. Niĩ go represent ground. We represent kanitha. Faruthi nake represent kĩ? Uze ni controversial. Ni rĩ maũndũ mothe nĩ hunjagia nĩ. Agora moderator. Ũguo emia nayo gũthũkia mũtwe. Tondũ ta topic ya gũthũkia mũndũ mũtwe tu. Nĩgetha gũkuga ta ũndũ kuga. Tayo mothe yambĩrĩria yoka na topic ingĩ ta inya. Tareke ngwĩra Faruthi. Tiga nĩ harĩa nyuma kando. Korwo nyuma thĩinĩ wa topic ĩyo. Nĩ ũmenyanie ingĩkwaragia kĩ ground. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndonire ũthia na mbere nĩ atĩrĩrĩ. Mũhunjia no atũhe maũndũ spiritually na mama twina kanitha ũrĩa yugĩte na Biblia ũrĩa yugĩte. No nĩ ngwĩraga harĩ mangĩ ma ground ũrĩa yugaga mwena ũyũ ũngĩ. Marĩa waragia na mũndũ na mwĩhunjia akauga atĩrĩrĩ ũrĩa kũria ground gũthiaga ũguo. Tondũ ngatara ũyũ ũguo. Niĩ ndũgamagĩra ground. He maũndũ itaroĩ. He maũndũ itaroĩ. Ndĩikarĩte tungata-inĩ mũno. He maũndũ ma ground itaramenya. Gĩa na show ĩtagwo ground ĩroiga atĩa. Haya. Ana uge wa ground. Uge wa ground. Rĩu rĩ tũkĩra Miracle Gardens andũ aitũ. Nĩ wega ndĩmũririkanie kũrĩa tũrĩ. Twĩ Miracle Gardens mwena wa Matu handũ hetagwo Kaewa. Wauma ũgĩthiĩ kũingĩra taũni-inĩ ya Kaewa ĩhe njĩra ingĩrĩte. Mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa barabara ĩyo ingĩrĩte. Ũhutanĩtie na barabara ĩyo ingĩrĩte. Nĩ mũirige ũgekĩrwo bara beacons and everything. Na mũndũ nĩ kũrĩkia tũraũrĩkia. Na ndathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwambia nditi. Nĩ kwenda mũndũ wĩ haha ecokere mũno. Na agerie kwĩikia kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũrambia nditi. Kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanetigĩra, kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanaritũhĩrwo, kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanaigua akuĩte ngoro, kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ wanairio ngoro nĩ investment. Tũmwere ambia nditi thĩinĩ wa investment. Investment nĩ cio itongetie andũ aingĩ Kenya na thĩinĩ wa thĩ. Andũ aingĩ matitaragwo ũtonga wao na mbeca. Ũgĩtuĩka mũndũ nĩ billionaire, ti mbeca akoigĩte bengi ciĩ birioni atika accumulate. Itaragwo in terms of properties. Koguo rĩ gatĩri gũtirĩ hĩndĩ ũkavoidana nako angĩkorwo nĩ ũrenda gũtonga. Gatĩri gũtirĩ hĩndĩ ũkavoidana nako angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ mũtũrĩre-inĩ waku wĩ mũndũ ũikarĩte wega. Ndũikaraga wega nĩ gũkorwo na mbia nyingĩ bengi wigĩte. Ũikaraga wega nĩ gũkorwo atĩ gwĩ kũndũ mbeca ũracionjorithĩria. And one of the things ũngĩhota kuonjorithia nacio atĩ ũmenyage no irambata mũthenya itingĩ-affectwo nĩ post election violence, itingĩ-affectwo nĩ covid ndĩ-affectire tĩri. Gũtirĩ handũ ha gwĩthirie gũthogora nĩ covid gũka. Gũtirĩ tĩri wa korori. Atĩ corona nĩ irokire hanarĩ andũ aitũ nĩ twahĩngĩcie nĩ kũgũra. Nĩ haracokire thĩ. Aca. Gũtirĩ. Ũguo rĩ gatĩri nĩ kega andũ aitũ. Ha mũndũ ũgire atĩrĩ Faruthi. The best and the most convenient way to get wealthy is to invest in real estate. Yes. Wanyita? You never go wrong. Ku-invest thĩinĩ wa real estate. Na ndahũthĩra kiugo to get wealthy. Tondũ nĩ harĩ to be wealthy and to be rich.
To be rich is when you have the liquid cash. Yes. Iyo uraga account-ini yaku kuona kwina mbeca. No we guthina no uthina no tuku. Liquid cash ne makagia mundu gukira kigiria we. We no uthina no tuku. Tondu liquid cash ri ungihuthira mbeca na thimu ri hapa ikumakaona balance. No we thiri. Makaga bikara we utai. Makaga tondu tikindu koragwo nakio wallet-ini yaku no mbeca no citumio make. That is it. Koguo ri co-invest na real estate including kugura plot. It is the best. Yes. You never go wrong. Na ndugakene hindi rona wetu wina ciringi milioni 2 account-ini kana 5 kana 10 na nduika plot handu. We na muthini muhanaine. That is it. Tondu eka yaku ya guthina no imwe. Icio mbeca ni gukaga undu cigathira no tuku umwe. Tari hindi ria twari ku hindi no ya covid yoka ri. Andu mabirie kwaga bata wa mbia. Yego. Tikate andu marigara no ihenya muno. Tondu hindi mundu ari na mbeca yake bengi ri. No onaga ciho no itingiguteithia. Na nikio wonire kuria mwena wa I think ndio kana ni Israel. Riria makuire muno makiruta mbeca magicikiria ndica-ini cikiraga ku ni Itari yes. Magicikiraga na ku guothe. Thutha wa kuriria atiriri ona wina mbia itingiguteithia. No mundu aina ka buroti gake handu ri mundu wakite tondu nyagwitaga tiri gake handu ri athiana ciana ciake kehingira handu agaikara hau hindo ndungiarire mbeca no we handu witaga haku no athia okehingira haku na nginya Nairobi andu mamakire muno na magithima ara makwa manyina mao makiambia guthikura buroti mundu athie ke handu witagwo by the way ri mbeca itiagire value I mean migunda itiagire value no mbeca ni ciagire value ari maciagire bata no ndigwire mundu arakario ni mugunda heana asa that is it utene handu taito aticiikagio ndirica-ini kana igateo kana igatarura ngo maikagia mbia no mbeca ni ciagire bata ni ku imagine we nacio bengi na we quarantine kana ni oxygen urekirwo ndungiaciririe we na mbia cigana bengi weraga Ngai honia tu ndungionire value ya mbeca icio no akanjiria andu me haha ni twari uhoro wigie kwe reboot maita maingi thiini wa muturire ndwaga kurakario ni maundu maria mekagwo ni andu makagacira tondu hihi we wanageria magakurakaria ukageria kugura mugunda ukaremwo ni kurikia ukaigua wi mundu frustrated wi mundu utangiteithika tondu wagerire kugura mugunda ukiremererwo kiuga ndukuhota ucokerio mbia ciaku kana ukiremererwo ukiona maisha ngane maritu handu ehota ukiona hana mundu tuhu ukiona wi failure no ni twari uhoro wigie kwe reboot coka na thutha wa mbia ringi coka na thutha ugire nditi twerwo atiriri ni hari hindi waremirwo ni kuriha nigetha shaitani ya confuse ecirie ndungihota ehere giothi no ni Ngai wendaga kuingata thu no ni shaitani tangihota nigetha wambie nditio tiga kuhe attention nene muno kana watorio ikihera na baro thiko kaundu ni nyamu ino utikirie tu interject kidogo no horo wigie ku fail rita rimwe kana meri matikana tume utore failite nginya Ngai ana hikaga wira Ngai obia Adamu na Hawa kimaiga mugunda-ini makimes agithia kimaikata kihiga icinge cia mwaki na kihika kawira kau aikarari mena kuja tigarite nao kimaiguira tha kireka mombe ciana makiobana makiana ciana maikaranga ri Ngai we mwene ikaranga ri amatua nduri riri ringi ri agikora hindi ya Sodomu nimekira waganu wakira akirakara ayukana mwaki ura atigite mugunda giti-ini na muraika wa mwaki Sodomu agicina kawira gake Ngai ana cina to ahiga to tuingi akarituhia gio Sodomu atira higa kahiga kawira kahiga ta Edeni akihiga agikara ugo na gitiga nako aikaranga akambia kawira kangi ukinya hindi ya Nuhu akiboeka agaitiriria mai kirakara gihiga maja kahiga na mai no to ndakuire ngoro ri ndeka muico ri Jesu agiuka Ngai ndani na thindi ingi ona wana higa mera maita matatu kuri ndi gakinya ugie umwe utakahiga ringi ndugakue ngoro rutia nditi ona Ngai ana higa twira twake we wana remwo ni kugura buroti we wana mbia kugura buroti ukaremererwo ni Sodomu yacinirwo igaringi we wana mbia buroti gugoka murimu wana mbia buroti ukaigwa mucie kwina mathina ukamba gutuma mbeca ukaremererwo ndi ya Nuhu uri Ndikiuga kanywa mai nduraremererwo ringi rita riri na makiria mahinda-ini ma turakuriria gu celebrate horo wa Easter kuremererwo ndukaye gutara handu thini wa maundu maku na bakombereri ciaku ciothe kuremererwo mbe weheri na ithuĩ ta kambuni itu ya Mariland tukarugama nawe ũguo kuga ati
reboot ringi tukongerera hinya mweru riu nawe wakwambia nditi nigetha bethe mundu othe wambagia nditi ukuruke ringi ayagwo hinya mweru ona ngari kembia nditi ri yacoka thutha ri ndio menyitirire riu matindike hinyagwo na ngema kenyitirira ona ndege tugirite okwo ne gatinga ikabuste afu mundu ni akona riri ndikanurwo na mundu ambitie thu akoragwo eshua mundu wothe wambitie nditi akoragwo eshua ndacoka ge cukuru ni getha ndite ndacoka cukuru kahinda ona mundu watengeri ihenya ritago atia Ineos watengeri ihenya ria Ineos ito Kipchoge aithi de Ineos ri akina andu mari pace setters andu 18 matiatarirwo matiuikaine ni ya mari pace setters amuiga morara nowe mwenye nginya kwenda kurutira nditi getha mautindike nikio muthuri oka tutindike nditi iyo nditi iyo ri tukumebeli guku Miracle Gardens na no korwo haha party no tutigeti ya kurikiriria mano korwo mundu ucio tukwendaga mbia nditi niwe uretereirwo tuhunje kihunjo giki by the way ambiriria nditi na guku can you imagine ati mama moria turarikiriria uretereirwo tuhunje kihunjo giki nigetha wambiriria nditi na guku good Miracle Gardens nikurikia turarikia turamiendia 200,000 cash uri hena mieri 3 300,000 uri hena mieri 4 deposit shiringi 100,000 anyito horocio na thogorocio wothe ni inclusive of title deed na nijo hena uhoro mwega wa Easter riu mundu wa meguku ri nona Easter no ni Easter no ndenda ku reboot andu igana kwa igana riu menya ni headquarter area ni house area hindi ya White House area ri kuba kuhorera state of the nation ukamba ukahorera wega riu githirike baruthi one ithita kambuni tu ya Maryland ri hindi ni gaka ka Easter ri wambe ni tuheanite offer kana discount kana kiheo kia Easter tukuga atiriri nginyagia mweri 21 gwakwa ku muthenya wa Monday haria Easter gathirira ri mundu wothe uragura plot na kambuni ya Maryland nyarehererio 5% mundu wothe uragura plot na Maryland guku nginya mweri 21 haria Easter gathirira arehererio 5% ku akwa plot ni ya milioni urehererio 5% aiko ni ya ngirigana 5% wanyita na to kugura plot ona mundu wothe wina thire wa ploti yake kahinda gako gukaisa nginya mweri 21 any payment ura make watu magirigana uraheo rithiti ya 105 wow watu ba milioni uraheo rithiti ya 1050 kindu giothe urariha thiini wa kambuni ya Maryland guthi nginya mweri 21 kina 5% discount wow koguo handu ha kwehererio ri discount ri urongererwo haria mbere ungikona kurikio kurikagia ugutigĩtie ngirigana kurikio kurikagia ri ugatuma ciana itebara koguo mundu raciĩti kuriha gathiri gake Juni ni akarihe thaa ici kwina discount kwatire kirodi tariu ri murata wakwa muno wetagwo Regina David ri nyonire tondu ngumuikiria ka poster fulani ri nyonire anjuria atiriri hey ndũgĩtarare mwisho wa mweri auga mwisho wa mweri unginake nyoni anjuria atiriri uheanaga maundu acio mega o riria ndarikia kuriha riu ri nduyo na Easter gikorwo kuma January nginya December by the way yukaga season kaka nĩ gathigũkũ ka Easter kilo rimwe ndagitindira gi koguo ri mundu uragura na mundu urariha thiri othe maraheo 5% discount 5% discount na tathikiriria that one applies to the diaspora clients only koguo the more ndĩrariha nyingi no gurage discount ne mwana urio ni ino no itume riri koguo ndariha mita ukaheo 50 ukaheo rithiti ya milioni na yangi ya 50 ire credit ukerwo iyo ni discount ira waheo kuma Maryland headquarters akaba ngombe milioni nigetha heo icio 50 ona na kaba kombe mundu ni mundu agotia interest tari Regina ri ni athe he Esther uria twai nake matia ni Esther twai nake hoya jamaa ina Regina ira ni athire Esther muikie arihe akamucokeria baada mwisho wa mweri that is it eno akire deal deni
Utakombithio na interest. Aya. Aya. Urakombithio on friendly basis. Nigetha mwisho mweri tu ndigakuhetuke. No nyoka coki mwisho mweri wona. That is it. That is it. Okay. Haya, ucio ni wa mbere. Kuma muthi. Guthie nginya mweri 21. Mundu wothe ugurite buroti. No. Mundu wothe ugurite buroti. Kana uri ukugura. Wagura buroti imwe. Mohorere. Tukiamba kwaria horo cio Mohorere tondu riri. Tukiamba kwaria tutanathikĩria. Ngĩiguaga atĩ wagura imwe kahe wengi. Cia kurutania rio kanu baruthi. Undu uthi wega ndingiuga uguo. Itiku makata maka tondu riri. Githikĩrĩria. Ucio ni uturitie. Riu thikĩrĩria. Tugekuota kiundu hatumake. Ambe uthikĩrĩrie. Tugurithia ri ithuĩ. Ambe uthikĩrĩrie. Pati etiga. Ikaru kau. Katukarĩrĩrie twarikia thaa ici. Katukaria next time. Katukaria next time. Twambe tugeci. No aca. Kai mutu muri cigana. Umwe mweri 14. Na muri tondua niguo. Na wiki ino. Imwe tu. Kahinda ka wiki ino imwe. Kuma muthi. Kuma muthi. O wagura buroti ya Miracle Garden. Ukaringwe ngi for free. Andu wathio tengerete muno. Kugurete ire itigare nini. Tutirandirire twanire muno. Kugurete ire itigare nini urehe over. Riu ukuhurwo bara. Ni bara yo ndire. No, tathikiriria. Hatire bara tondu wa riri. Ona mundu uragurite ri. Tauga ona ngigura buroti umuthi ngiri. Ona ke no arakuhe weri imwe. Ati ofa ni yakubare ginyari. Tabotige ni mundu uragura cash kana wa installment. Hau ni tugukinya. Koguo kuma umuthi. We uragurite ungongera buroti ingi urahewe ingi tuhu. We utaragurite wagura buroti urahewe ingi tuhu. Thikiriria twari horo thiku mugwanja. Nginya thiku nini koguo ri. Uri ukaigua nya. Twari horo thiku mugwanja. Mano magerio. Ukaigua cui no. No menya Kristo no ageririo nake. Before aragitwo. But terms and conditions apply. Ane Kristo. Terms and conditions apply. Ndũngĩgũra buroti ĩmwe na deposit ya ngiri igana no hewe ĩngĩ. Koguo deposit ĩno ya buroti ĩmwe rĩ ĩrwo kwa magana maigana? Merĩ. Nĩgetha ũqualify kũhewe ĩno ĩngĩ ya kerĩ. No waruta rĩ no cia buroti ĩrĩa. No cia buroti ĩno ĩmwe. Ĩno ĩngĩ ndĩrarĩhĩrwo. Ndanyita. Magire kumana na idea. Wa moyo. Kamwale tena CEO. Umuthi no urihe igana. No before thiko mugwanja ithirite by 21st wongera igana ringi. We no aqualify. Umuthi no urihe igana. No thiko mugwanja icio itanathira. Ukorwo kinyitie meri. We uqualify. Ure deposit onyita meri. Kiuria ni kimwe. Ingĩkorwo ndiragũra igĩrĩ ndĩ wike rĩ. Nĩ wauga mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ingĩkorwo ndiragũra igĩrĩ ndĩ wike ndĩraqualify ingĩ igĩrĩ. Oguria ndũ no ngĩrĩha mana. Oguria ndiye ndakurima. Ndũ no ngĩrĩha mana. Nyura qualify. Ino qualify. Twauga nĩ Farothi twauga nĩ ofa. Gũtirĩ mũndũ tũrahingĩrĩria. Kiuria nĩ wagũra ithatũ rĩ. Kiuria nĩ kĩmwe na nĩ njũĩ ndangĩcokia. Abatire ũngĩgũra ithatũ rĩ. Ũngĩgũra ithatũ rĩ thigũ kĩigana. Kiuria nĩ kĩmwe. Ũngĩũria CEO thaa ici tigĩte buroti cigana agĩkwĩra. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ less than 10. Koguo rĩ nĩ first come first serve. Yani gaka nĩ rĩrĩ. Nĩ kanyama karĩa gakarangagwo nĩ aciari. Kani mũgacoka mũgacamithio. Rĩu gacoka rigo akarora thaburia-inĩ ũkarigwo atĩrĩ twĩrĩ akĩ. Coka nĩ gathoguo. No nĩ mũcamire mũigua kena cama. No hatirĩ. Niĩ ndiĩra kuongerera Farothi niĩ ndiĩra kuongerera maũndũ maingĩ. Arĩa metoro arĩa megũkorera rĩ. No bahati yao. No ndauga atĩrĩ ona mũndũ angĩgũra ithatũ rĩ ongerera ithatũ rĩ cithire rĩ nĩ twahinga. Rũgano rũrĩkũ? Rũgano rũu ũguo. No ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ngũmahe thogora njoke ndĩmahe namba cia thimũ. Thogora wa buroti icio nĩ 290 kũrĩ mũndũ wa cash, kũrĩ mũndũ wa installment 390. Deposit normally nĩ 100,000. No nĩ kwarekererio offer ya 7 days only. Ĩyo nĩyo thigũkũ ya Easter ĩrĩa twakũhe ya gũgũteithia kwambia nditi. Mũthĩ mweri cigana? Imagine he mũndũ ateithĩrĩrio rĩ. He mũndũ kamiona rũciũ. Ta imagine he mũndũ ratũire atarĩ buroti ndarĩ agũra ambia nditi na igĩrĩ. Ĩyo nĩyo nditi ndakwĩra. No. Tondũ kũrĩ maũndũ moka makambia kũrehe ngũĩ.
Ati ni ndaigete deposit ye. Riu ku no twaria from now. Thiko mugwanja cia wenyerekia. From now. Koguo atiriri ingiciria atiriri. Ndete deposit ya 100 rimwe. Ira broti yakwa. Ko ndatigitie meri. Kana tunaite timete uguo. Menye ma meri handu kurikia yakwa ri. Ore brother, you just qualify. Tondu ri ambere ri oho. Undu uri rangeni na Kenya ni kuri back date no gutiri front date. Koguo haha ri ndungi front date. Ndikereria. Ni thoko to very keen. Kuno kwa kugurite ruci. Ni undu andu matiganite. Ta wa muyu. Ni thoko to very keen. Ni undu wa andu na maundu matiganite. Riu handu meni ni urauga ati urenda ikambega uthiruka igawika searching uguo handu ingiko search yuge error yuga error wiro we are sorry Reboot yourself. Reboot yourself. No menya no ndume sister yakwa. Owe. Okay, customer mugani. Ona akira mundu. No yuga no nie. Ona dia. Ni nyonire. No nenda me to drumenire kunyona ri ndera sister yakwa. No ona sister yakwa. Present yourself. Ndere he tuhu. No rumira raini andu. Ni kaga to ni kurikutu mundu ngithi kwa Mariradi. Bas. No mutume okay agerie. Eko atuka customer bitu. Natuthia nasi. Ya ndiko rio ndugi. I need to solve that. Ndiko mugwanja peke yake. Oya namba ya thimu 0798 008 008 yone yakwa ya Mr. Maina ni 0720 203 721 0720 203 721 thiko mugwanja peke yake kwambiririo muthi koguo muthenya wa Monday ego no menyeru yo Monday tutigoka oni igakweri one thigoko no yo fega thira hindi yo riu ni ndirakuiguira tha tondu haha ni matua maria metago na ndakwira reke ngwire Mr. Maina ateithia ku implement kihunjio gitu tondu hena andu eguteithia kwa GDT na mundu wa GDT ta imagine ma GDT na heo broti extra koguo kwa GDT ni kwega andu a Ngai tondu kumianjia no heo broti koguo wambia na broti igiri kaba kwa GDT ni kaba kwa GDT ni gutungatira Ngai wa kwa GDT Idiguraga mbere ikandetagira indi ya ofa tondu andu ya haigiza acha no etere hage utire mundu umenyaga ari tuko tuwi ni ta uri riri uthia handu kaga kuria ukauga acha he handu twathi gongona ndotha kuria mugakora ni ririirwo gakuaga ngima na mukerwo pole koguo muigira mukiragwo pole na acio marakinya tha ici pole ni sana tondu tuko twaria na kuria ni wagire kuria koguo no wega kuguikara urite namenye muhunjia ndani tamboga muhunjia nigetha ngue ngima theri tondu iria ni riroka twi primary uguo niguo wanjiru ararire rigatura uguo niguo wanjiru ararire kundu kanage kugura tondu ona hindi oguo ka ofa ri no yuke njega na to ngaida kuigite uru ri uingire nginya ofa-ine uikare o kou ndi kwenda kwaria muno tutamwona mundu ragurite mbere angigika uguo akore broti ciake ithatu ciothe ni ciarigania iria agurite mbere neno agura neyongererwo cithie handu ni ndera munage cio no tondu riri mundu ni wa gucenjia atua kuhanda ri ona atua kuhanda ri no kuiriga icinyitanite uramunina cio tondu mundu ni wa gucenjia we murari wa Barothi wa Thayo TV ni twarikia namba cia thimu ni 0798 008 008 kana 0720 203 721 twarikiria hau Miracle Gardens thiko mugwanja cia gwicurania cia gwiciria uhoro wa Kristo cia kwambia nditi na cia gwibanga tondu riu we ni ndona wabangwo na wabangwo na njira njega ona ni hindi o thiko icio mugwanja tondrai na broti igire guku ndahota gwiciria nyongere ndo ndiragurite ndio customer ndiragurite ndio customer gutire and conditions apply basi ni ongegiritie kugura guku ndukarie muno nigetha ugote kugite ri ogura nebe na kwaria no maundu moka mere ne toru puhuru arona o ndaria akambia kuona toru tu thina mbere kwa twarangie we twarangie hata no igondo ngiri umeore kuga te ofu ya na iga murari twarikia. God bless you so much, asante sana na andu no marahanda guku oka. Thank you so much. Bye bye. Bye.
2025 nĩ mwaka ũiyũirwo nĩ cioneki nene, matanya na hinya mwerũ wa kwambĩrĩria ũndũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku wĩ ũtarĩ waigithia, wĩcirie ũhoro wa kwĩgĩra gaburoti mwaka ũyũ ũtanakũra mũno. Na nĩkĩo rĩu Maliland Realtors Limited tũrakũrehera Miracle Gardens Matu, ũtũũre ũrahaga kĩama kĩa Ngai, ĩrĩo ndagĩka 8 tu kuma taũni ya Kaewa. Nĩ 50 by 100 in size, na ĩhutĩtie barabara ya kũingĩra. Rĩha 290 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana 390 na installment ya ihinda rĩa mĩeri 4, nayo deposit no ciringi 100 tu. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farothi kana Mr. Maina 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya.